tutiaciaritwo hindi iyo na tugakorwo tukiuhigirira o muthenya na riri ni Rikiratha Kameme TV na ni muthigi wa ruriri tugacokia ngatho muno ngwiraga wi wa bata na ndukaneire na ndukanairwo kuri andu maumire kunene muno ngiririkana ageni iria twana corona no ndirikane munene wa bengi ya Equity agitwira ati ona ndari andu aria makorirwo makigurirwo thurua ria thiini tondu yari ta luxury kana ta kindu kinene muno tugakiona muheshimiwa Kĩũnjũri nake ari makanga na andu ingi makoretwo magitwira kuria maumire ni kuonania ati no ume handu hariku muno no ume handu haraihu muno no kindu kiria kia bata muno ni kwiyenda na gukorwo ukiambiriria kaundu thie cera wonage ambiririe kaundu ndugetigagire kugwa kana ndugetigagire kugeria tondu kuri andu aingi mageririe na magagithie na ungikirathimwo ati utageretie no nginya ugerie na umuthi thiini wa Kurunga Igiri twina mugeni agitagwo Richard Ndung'u kuma Chambers of Commerce. Richard Ndung'u ni mwana wari wa mbere kwao marerirwo na thina muingi muno na arerirwo athomithirio mbere ya ciana icio ingi ciothe nigetha ateithie ni ura imagine muciari aguthomithitie na ihenya nigetha wambie gwetha mbeca nigetha uteithie ciana ici ingi no ucio ndwatumire akorwo agikua ngoro ni erutanirie nginya agikinya na riu akoragwo akirutithania wira na ahuria biashara na ni arenda gutwira atiriri thiini wa county citu kwina mieke miingi muno ya uthii wa na mbere ya gukorwo tukiguna aikari a county ngurani thiini wa uhuri wa biashara magakioya andu makamatwara nja wa bururi angikorwo ni ucoroga angikorwo wina indo wendagia mugathi mugakorwo mugicenjania idea kana mugicenjania maundu na meciririe ma maundu no macio mangihotekeka angikorwo thirikari cia county ni gukorwo ikimanyita na njira iria igwete no mbere ndaya twambe tugeithie Mr. Ndung'u uhoro wa rucini ni kwega muno ndago introduce na introduction ni ndaihu muno no gacokie ngatho kuhana atia gutire na uru kuria umire ni kwega ni kuhoro gacokie ngatho muno ni undu wa kuona kahinda gaguka gutwira rugano ti andu ingi mendete andu mangitugira matiendaga rugano rwao rukorwo rukiugwo no ni tukenagirira njamba iria ciendaga kugayana na ithui na nigetha ona ithui turaigua ta tuhatikirikiire muno ta tutagiriire gukorwo twikuo tugakorwo na mwihoko wa rucio na mwihoko wa gukinyukia no mbere ndaya ri abo mageithie na kamera na bemwe mere witagwo atia umire ku niki wikaga nigetha twambiririe. Thank you. Mbere njuge ni ngatho na ngeithie muthikiriria wa Kameme TV na njoke njuge nyumire itura ria Muguga Kikuyu tondu kuu nikuo ndaciarirwo na ndaciarirwo ndathomire o wega ngithie primary na ngithie secondary gicoka ngiuma hau ngigithie college kuria ndekire uhoro wa mathabu niguo twetaga accountancy. I'm an accountant by profession. Ni waruga kuri handu waruga turia ndothie college turenda wambie waciarirwo ku wi mwana wa kaigana kwanyu mamu wanyu na baba wanyu metagwo nyina na ithe wao na nigetha tukorwo tugithie kinya riu ringi. Thank you. Njitagwo Richard Njogu wa Ndung'u wa Mirangi niguo na maitu etagwo Margaret wa Mbui wa Ndung'u. Wow. Njiarĩirwo itura ria Muguga itura retagwo Nyarugumu village Nyarugumu village Kiamba Muguga kuu nikuo njiarĩirwo niguo ndaticaga hindi iyo riria ndakiri munyinyi na nikuo ngiumite no twende kumenya atiriri mugiciarwo mwaciarirwo family hana atia ni maundu mariku mwakorire mwari ciana cigana na ugiciarwo niki ungiririkana hindi iria wari mwana riria wakuraga? Okay, riria ndaciarirwo reke njuge ni mwana wa mbere gwitu na totoria we mwana wa mbere ni akoragwo na challenge nyingi muno tuciaritwo turi andu 11 anake atandatu na iretu atano na hakire makeherete o hau na magakihuruka na njuge twaciarwo ndi mwana wa mbere o toria we ni akoragwo na mathina maingi ngigithomithio kahora tondu baba arutaga wira kwa reri na akiri clerical officer kuo no wakiona kawira kau kana tubeca turia heagwo tutiaiganaga uria angihota gututhomithia no ni athiaga agitwira agathie agakomba tubeca thiini wa sako nigetha hote guka gututhomithia nake maitu akiri housewife ndakiri na wira akirutaga no kurima akirimaga riu twagiuka ndagikura ni ukona orerwo no kiuma thukuru wambe woe homa uthie mugunda waini o uguo ona weekend uroka okerwo wikyo o uguo riu akiona maundu macio gikura ni matira kuheka mweke kega uri ungihota guthoma wega no mau matiagiririe ngithome tondu ndagithomire o wega
na ngigithie ngioya makinya macio no ciana no akigwa tuli aingi na riria ndagithiangire ndagithoma no muhaka ingahotire kumenya aya angi meguthia atia na nigetha tuhote wathomire cukuru wa primary wa Muguga primary school uri okuo no muthi uyu ukiuma hau githie secondary etagwo Kahuho Uhuru High School ku nikuo ndagithomeire kinya form 4 ndakiuma hau niguo ndagicokire ngithie college no etagwo Kenya Polytechnic ambothi kahora waumire muciete wathi weciririe ukirikia kirathi gia kanari niki wendaga gwika okay ngirikia kirathi gia kanari njuge he undu mune athiaga akionaga talent yake ni ndendaga muno gwika biashara na ngona de form 3 ni twanyitanire tuli arume maiganona twanyitana na tugithie youth-ini tugitota guthoma tugathomithio ni kanitha uria tungihota kuiga biashara citu riu niguo ndonire tungika atia ngiona tukinyitana tuli arume a youth tukiiga kamukawa hindi ndirio thukuru na tugacoka tugakira ndirio thukuru mukiiga kamukawa tukiiga kamukawa handu hetagwo kiria twamitaga open air thiini wa Muguga shopping center tukiiga hau na hindi iyo noguo ningi twoyaga tukathie tukagura indo na kuria Nyandarua tukagura waru tugoka tugatwara thiini wa Marigiti no ruto handi thukuru ri niguo ndatwikire ni nie turecara ndaiga turecara ngoya mbeca iria turoka iria maragira nacio ndunyu magoka ngamera nicio ici oya aya nao ni mathie ni mendia ugoka ngamekira mathabu tukona kana ni tuona baita kana tutinona baita riu gacagacaini ni ndonaga ndina undu uhoro ukonie biashara na no twende gukorwo tugithie na mbere na niguo riu image hindi undu twanjia kamukawa mukawa twanjirie image ndoima form 4 no wira uyu wa kwendia waru Marigiti ndi turecara ndari thukuru ndirio thukuru ta imagine ndi secondary tondu riu ni ndi haha twacemania weekend ri inyu uria muthire gwika rehei na inyu uria muthire mwendia rehei mathabu ni twagia baita tugwika ona tugaithie na mbere na niguo riu fatha uria wari kuo tondu ni akiaria ni ukuona mundu uyu kiheo giake ni kiriku riu ni kionire ona tungithie na biashara ri ndina kiheo gia gutongoria uhoro wa biashara riu hau niho uhoro wakwa woimire ugithie cukuru wathire guthomera ki riu ndathire gwika riu kindu gitagwo accounts tondu ndendaga gwika uhoro wa mathabu na biashara tondu thiini wa mathabu ugithomera mathabu no mwaka wike biashara umenye uria kumanage biashara ciaku na nigetha umenye uria maundu macio mothe megugithie niguo ugiuka ugithoma na ukirikia na ngirikia warikia wathire ku ndarikia form 4 ndathire riu college ya Kenya Polytechnic nikuo ndekeire course ya accounts riu ningi riu ndoima hau riu niguo ndacokire ngikiandikwo wira wakwa wa mbere kiandikwo 1987 ni kambuni yari hau hakuhi Gikuyu yetagwo Kikuyu Garments ku ni kuru ndathire ngiandikwo ndi accounts clerk no muhaka wanjiririo haria umenye riu uria uguthie riu hau niho ndakianjiriirie riu ndakiandikwo tugithie miaka 3 kambuni yo ndia performire wega tondu ni ari na mathina ni higuo nguo cia mitumba ciokaga na irendia nguo njeru riu kona prizes na competition itirathi uria ciagiriire niguo riu makionire wega tondu ndirathie na nguo ni ciukire nyingi cia mitumba ri ithie ikihingwo niguo ndoimire hau ngikiona opportunity ngi niguo ndaingirire bengi thiini wa bengi twetaga Southern Credit niguo ndagikire ati ndi accountant na tugikianjia ndio ni uhikanirie hindi yo ndahikania ndi kuria Kikuyu Garments kana Kiu Garment no menyo ndo wa mathekania ngihikania he handu nguriganirwo ndahikanirie already njigite biashara mutumia okire agikora biashara already njigite tondu hindi yo ngithoma ri cucu ri wa kuria matha oimete ri ni ari na biashara ya soda riu tugikiona ni ndathia hau kumateithia tugakiona uria turakiendia o uguo opportunity ni yagiukire na ndiakirija it was very unfortunate 1986 niguo guka etirwo na mutino wa barabara akwa agetigira cucu na riu mama matingihotire amwe guthie na biashara tondu mundu ari okiheo giake tondu cucu ni onaga kamwana gaka ni karahota gwika biashara ri ni atia tungiteithania ni ndagitumaga ngathie kumugirira soda gwika order gwa Coca-Cola tugakiruta mawira macio tugayoka tugagithie na mbere riu riria
hagire kamweke akinjira mwana wakwa uka unyoni uria tuguthii na biacara ino na mbere ninge kimuteithiriria tugigithie na to ni mukuru ri akinjira riu ri ni mathabu maya ni maranema na ndirarora ngona hatiri mundu ingitigira biacara ino wecaria mbeca uke woe biacara iriku woe biacara ino niguo gwagithire ngikira ona wari munyaka nie ndandikwo mwaka to ndandirikana ndandikirwo wira wakwa wa mbere 1987 July no gugikinya 1988 February ndahotete gucokaniriria mbeca kiria ndasavete na ngihota kugura rori imwe ya soda by then yo imaga ciringi 13,000 it was a lot of money niguo ru ndathire ngimugurira turerewe mwe ya soda nigetha oke athie na mbere mutumia aku soso ndamba kugurira soso riu nigetha athie na mbere nguga wagura turera na wagura mutumia muthenya hindi asa ndenda gukambuonia riu haria ndokire to niwe wanjuria kiuria atiriri ati kana ni ndahikanitie riu ndaririkana uria ndahikanirie na uria gwathire riu ndoka ndakinya ndagurira soso turaki imwe ya soda ri aikiremwo ni kumanage akija to ndikwenda mbei ciaku ciure ri uka uthie na mbere no igwa hindi ru 1988 ngikioya biacara ngigithie na mbere kuruta na ndewira-ini kuo ndarehire my sister na brother moke marutage na ningo kahwaini gwika mathabu ngakiona biacara irathie nona kuri anyumite riu 1991 ri niguo ndakihikanirie niguo ndagire mundu riu ni wakiona miaka iyo kuma haria biacara ino iri na nituoka miaka iyo etatu ngirutaga biacara haria biacara yakwa yake anjiriire mundu ni soda okire kugura kana muonaniire ku asa mundu tutionaniire soda-ini tuonaniire kanitha-ini tuonaniire kanitha-ini twi youth tondu ni ngoretwo ngikura ngureire youth-ini ngureire kanitha-ini wa Catholic riu hindi iyo ni twakire active riu youth uria airetu na anake maragiuka magitungataga kanitha-ini watungataga ukimathaga ngimathaga ni no wakaoga kimatha na ng'ombe ndikirira kioho matamu igikirima riu to makoga ugaikara ukiroraga na miaka no iragithii niguo ndirenda tukorwo tugikinya atiriri wokire haha Chambers of Commerce tondu ndirenda tukorwo tukiaririria uhoro wa uruti uyu wa wira na matura-ini wekorire atia hau riu haria ndekorire ri mbere ndarikia riu wira ri ndarikia ndandikwo ri niguo ndokire ngithondeka kambuni yakwa riu ni ndaruga ndoka ngitiga kuria ndarutaga wira ngiuka ngithondeka kambuni yakwa riria ndonire opportunity ati ahuri a biacara aya mtwitaga SMEs small and medium entrepreneurs matire na andu maraubuia ngiona atiriri andu amarenda gwikirwa mathabu matingiota guthie kuona accountant moke mamekire marenda auditors matirahota guka kuona auditors ni marenda mawakiri magakorwo ni marathumbuka muno ngigiciria atiriri ni ndona kamweke haha na kuria ndirandikitwo ri ndirari na opportunity njega ya guthoma maundu maingi ngikiona no reke njige consultancy firm yakwa hote guka ngera andu ni nguthie ndimekire mathabu na ngamekira auditing na kumonira mangihingura biacara ciao ni metha mathie na mbere riu ri ndekorire ndahingura firm yakwa ri ngigithie ngikiona ni marenda kinyo horo wa mbeca ndakiona atiriri to ni marenda uria ndiramarutira biacara ri maundu ma mothe ni matwaranaga ri reke nyingire ngithondeka microfinance yakwa etagwo Brentrich Capital and Credit Limited yo ndathondekire 1999 niguo ndamithondekire neno ingi no ndiramanage biacara ciao na ni hindi yo ningi thirikari ni yarehe kamweke riria micukio igire uhoro wa matatu na ki macokagie return gutiari andu kambuni ngetikirire kuoya andu aya riu ningi kiona kamweke ngianjia kumacokeria return ciao na ngiona wira muingi muno amwe no marenda mbeca ngi separate kambuni icio cieri riu ni gwagiukire nayo National Chamber of Commerce hindi yo ndiakoretwo igithie wega mbere yo tondu thirikari ire yari ho ndiahotete kumihe platform njega igithie na mbere no riria riu mokire to no mareka ati magithi mabũrũri ma nanja ri ni marerwo ithuĩ thirikari mugiuka mabũrũri maya ri no muhaka muke na andu metagwo Chamber of Commerce andu acio ni aria makoragwo makirora makipromote biacara thiini wa bũrũri ku protect biacara ciao ona ku market indo ciao iria marathondeka riu niguo makionire wega atiriri ni tugie na branches thiini wa Kenya twikigia nemwe ya kire Gikuyu ngigiuka mundu mwakinjira atiriri ha hena opportunity nawe ni turona wi mutongoria guku ri toka
urore kana kiama giki ni kiega niguo tuokire hau thirikari hindi yo ikona ma license dirahota hindi yo kwari local government ukona dirahota kuheana structures njega uria kuhana uria kungithie murutire-ini wa wira niguo twakigire twikimera atiriri ithu tungienda maundu maya na maya na maya na maya riu tuokirire gikuyu na niguo riu ndonire Chamber of Commerce hau niho ndokiriire riu ningi twaima hau niturokire 2010 constitution itu iracenjia yacenjia kuroneka branches iria ciothe irari na kuu mbere ni cianinwo na ukimenyeka national ndihota guthie kinya kuria mashinani ikidevolve na igicenjia MNA ya memorandum and articles of association nigetha mahote kuona uhoro uyu wa Chamber of Commerce no wakinyira bururi mugima nikio 47 counties o gutire umuthi uyu yothe ina Chamber of Commerce na riu nikio riu ni ndagiukire tugituika turia Kiambu county uriwe urugamagira Kiambu county no nyenda kumenya atiriri mukorwo mukirutithania wira atia wira wanyu thiini wa county ukoragwo wi uriku okay kiu ni kiuria kiega muno ate wira witu ni uriku nyambe njuge the role of the Chamber of Commerce nyambe njuge the role kana objective ya Chamber of Commerce wa mbere otogwo ngugite hau ni gukorwo ikirora uria biashara ingirutika na conducive environment njega na uria biashara yaku waruta ri ni urahota kuona customer na customer uyu kindu kiria uragura ri kina quality njega na haria mundu uria muraruthania wira wake wira nake ri ena health njega maundu ma mothe matiratigana ithu twakiona atiriri wira wa Chamber wira ucio urarutwo wa bio protectwo uge na environment njega hote kuruta wira wacoka waruta wira uyu uraruta ngo ni kindu urathondeka ri nikiona market wira witu ni gukumenya ati kindu kiu wathondeka ni tuguteithia wone market either gukuroka ri kana internationally ucoke mawira maria mothe magireirwo thirikari policy iria ciothe irathondeka kana mawatho maria marathondekwo ni thirikari nene na thirikari ya county ithuĩ turi andu a mbere ku make sure undu ucio ni wageria gwikwo tondu ni ithuĩ meguka moige atiriri ni twathondeka policies ici na ni twenda maundu maya mekwo horo-ini wa biashara oya imuthie muhunjie maundu maya na tondu ni tamu imwe ni mwaka umwe wa thirikari iria mahinya maikurukirio ni kuona ta a Kenya kana Wanjiku ataukirwo wira wanyu na hihi mwagirire gukorwo gwikwo ate nigetha Wanjiku akorwo agitaukwo ni wira wanyu no ria ngimuona thank you very much Wanjiku ndahotete gukorwo agitaukirwo wega ni wira uyu witu tondu kuringana na kuma devolution yoka nuonete challenges irikoretwo ikuo thiini wa bururi uyu na devolution ona taru thirikari tondu ni hindi ru thirikari ya kerira igira kuma devolution yoka na challenges icio ciothe ikuo riu handu ha thirikari iramba kwibanga imenye devolution tukuhota kuruta wira atia ithuĩ twi thirikari ya county ri twagireirwo ni gwika atia riu nigetha ithuĩ nikio turoka twire thirikari mandate na ni moe thirikari ni yowe na nyambe njokerie governor witu Waititu tondu riria kwari na challenge nene hau muno riria twanjiriirie thiini wa Kiambu ni uria wa mbere wokire guturugamirira na kirugama na ithuĩ akiuga biashara citu imwe ni irathie thi ni tuongereirwo licenses muno tondu andu matirahota kuruta wira na matirahota kuona profit tondu Chamber is membership based na eko membership based ri gutire mbeca ithuĩ turona ati ni twendirie kindu mundu oka atuika member niguo guka ithuĩ tuone uria tugutwarithia na thirikari maundu maria turaruta ni yagireirwo ni gukorwo igituteithiriria na emenye uria tukuruta wira na tuhe conducive environment njega koguo ithuĩ tungiuria tunyitane na thirikari nigetha Wanjiku amenye wira wake akihura biashara ni ekumenya ati onago ni nguhingura biashara yakwa ya kwendia macani kana ya kwendia cukari uyu ndirerutaga ku ni ndirawoya na bei njega ni ndirahota na nyongo ni kahwa ndirakuria kana mbembe ciakwa ni ina market kana he mundu uroka kuria mbembe eno kana uragera cukari uyu kana ningi ongorwo na ngukwirite horo wa art and craft andu aitu imwe youth they are very innovative meka mawira marahinga uguo gutire mundu uroka kuma expose moke mono atiriri niki ureka ni ngatho bwana Ndung'u na no nyende kumenya atiriri tugigakinya hau ni tugukorwo tugicoka thirikari ya Kiambu nigetha umunjire maundu maria murenda gukorwo mugika no mbere ndirero kwina thimu andu ni mahurire thimu ona tutari turarikia no kireke twambe tuoe thimu hello wanga nitokumye ngero Kristo tumukumye higo cio theko hana atia kijana msafi kirinya kwina thayo wangai niguo no kati andu amwe maragia ati ona gugicokerwe niguo maragia ati minji kiasi no ni asindite
marauga mingi cia cinda kai kuthomete ngathĩti na mami mũratũwe mavoro nĩ nyonire ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa thirikari cia matũũra ũkwenda kuga atĩa ngwenda ambongetherie mũthuri ũcio na ketheka Ndageithĩka mũndũ wakwa nĩ umĩte kũnene nĩguo no tũthiĩte wange chief yo ũhoro wa thirikari ya matũũra ndĩnerewa wega kanyambendie gũtangĩra mũthenya mwega nĩguo reke njoe thimũ ĩngĩ halo Kameme TV yo kwana atĩa nĩ Mũsanii Kĩrobi kuma Maĩ Mahiũ gũtirĩ na ũru Mũsanii nĩndakena ngeithĩrie mũthuri ũcio nĩndamũrutĩra ngũbia no korwo ndirĩ nayo Ndageithĩka thengio mũno nĩ njamba nĩ mwatũmĩrĩri mũno wega mũno na nĩtwakena tondũ rĩrĩ Tani nĩndagĩa na mwĩhoko ndaona atĩ rĩu nĩgetha mũthuri ũyũ atũtarĩrie atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ rĩu gwatuĩka atĩ nĩwe ũrehokwo thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩ nĩguo kana hĩndĩ ĩyo nĩakoragwo akĩigua ũritũ wa gũteithia bamĩrĩ yake na kũngĩkorwo nĩ arathiĩ na agakorwo nĩ arona mbeca na kũrĩa mwena wa nja rĩ nĩguo kana nĩ wega hihi kuoya mũndũ wa bamĩrĩ kũmũrehe hau tondũ njigua andũ angĩ makiuga atĩ ningĩ ũngĩrehe mũndũ wa bamĩrĩ wĩra-inĩ waku wĩra ũcio rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkaga gũthiĩ wega nĩguo no ngĩkorwo wĩna ngoro ĩyo ya kũmũteithia na ndũkwenda kũmũrehe hakuhĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũhandũ atĩra nĩgetha nake one nĩ ũramũteithia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ngatho mũno Mũsanii thank you very much welcome reke tuoe thimũ ĩngĩ halo hello tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ ũyũ nĩ MC Chonjo kuma Mombatha Bombo Ruru Chonjo ũrathiĩte kũ ndirĩka gũkũigua niĩ ndĩkuo ndirĩ na ũritũ gũkũ tũgũkĩhorera mweri nĩ 17 ĩtiguo twetereire gwetererwo na twekĩrwo heho nda ithuĩ tũkeyumĩria kwĩyumĩria kabisa kĩũria gĩaku kĩa ũmũthĩ nĩ kĩrĩkũ mũthuri ũcio nĩ angenia mũno nĩ ũhoro ũcio mũrarĩrĩria nĩguo tondũ nĩ arathiĩ na gũtwĩkĩra hinya na gũtwĩra atĩ na mũndũ e cukuru no arute wĩra tigari ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa mwaki CGK nĩguo andũ magerie kũrũmĩrĩra rĩciria rĩa mũthuri ũcio nĩguo kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũmũria nĩ kũmũria matũũra-inĩ makaũntĩ-inĩ marutaga wĩra atĩa na gũthiaga atĩa na nĩ mũndũ angĩmenya atĩa nĩ atĩa gũthiaga na mũndũ angĩmona kũnaha na mũndũ angĩmona kũnaha na ũngĩtua gũka ũgĩthiĩ atĩa na ngari ciaku kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio nĩ ngatho mũno thengio mũno tindia wega reke njoe thimũ ĩngĩ ya mũico reke njoe thimũ ya mũico halo Kameme TV tũraria na ũmũ kuma mwena ũrĩkũ banana kana geithia kana nĩndakaigua kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ mwana witũ ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkwaria na kana thaa icio ingĩ ndikĩũĩ kana hena thimũ ingĩ halo nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na andũ nĩ marakenio mũno nĩ kũrĩa umĩte na hihi kĩũria kĩa mũico nĩkĩo gũkorwo gĩcokia andũ mangĩmuona kũ na kũrĩ mũndũ ũkwenda kũmenya gũkorwo tũkĩnote kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya gũkuruhania biacara yaku na famĩlĩ yaku na ũrĩa ũngĩmekĩra no mbere ndaya twambe tũthiĩ na mbere na ndereti ngũkũragia tarĩu mwena wa Nyandarua rĩ nĩ waru kwendagio Nyandarua nĩkuo gwitũ na mendagia waru na nĩ arĩmi hihi andũ acio a Chambers of Commerce ya mwena ũcio rĩ magĩrĩire kũmeka atĩa na magĩrĩire kũmateithia atĩa kĩu nĩ kĩũria kĩega tondũ ithuĩ kana Chamber of Commerce o toguo ngugĩte o county o yothe ĩna Chamber of Commerce nĩ magĩrĩirwo nĩ mambe magĩe na membership ya andũ arĩa marahũra biacara magĩa mamenyo ahũraga waru biacara ya waru ũyũ ahũraga ya ngũkũ ũyũ ahũraga ĩrĩa ĩngĩ ũyũ nĩ iria endagia o ũguo mona tondũ andũ aingĩ nĩ waru marendia kũu rĩ mamenya atĩrĩrĩ market ya waru rĩ nĩ yonekaga na wamenya population ya Nyandarua rĩ na Nairobi rĩ ya Nairobi nĩ nene gũkĩra ya kũrĩa koguo waru kũrĩa matingĩrĩa manine koguo no mũhaka matigie cia kwendia koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ manyitane na chamber ici ingĩ tondũ no moke manyitane na chamber ya Kiambu ithuĩ tũmenya atĩrĩrĩ waru ciao ciothe rĩ ithuĩ no tũmoere waru icio ciothe twĩ Chamber of Commerce ya Kiambu tondũ twenda kũruga chips gũkũ twĩ hakuhĩ na Nairobi twĩna mĩkawa gũkũ na tũke tũnyitane na waru icio ciothe ikorwo igĩthira na makoragwo kinya tũgĩe na cold room kũndũ kũrĩa tũrĩũkaga tũkaiga waru icio tũgoka nĩgetha kinya tũkamenya ũrĩa igũthiĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ inyuĩ mariendagĩria tithwe marendagĩria
Chamber irutaga wira atiriri ugoka wi muhuri wa biashara ugoka ukaingira ukandikwo we wira waku no wakwendia waru uria ungi nake ni professional to muhaka atuko wi muhuri wa biashara. Chamber ina maundu mothe riu yoka twamenya haha wira waku wina mukawa ri no ri ungi ni wa kwendia kiria ri turoka tukamunyithania market yaku ikaingira riu no igwa riu we woka haha tukarora membership yaku ihana atia wewe wa mukawa na kioria ni wa kwendia ni supplier na wewe consumer tuka tugakunyithania Chamber karehe andu together niyo twitaga networking riu we woka haha uri caragirio market yo haha tondu andu acio othe meke me handu hamwe na turamenya twina data iyo yothe ya kunania andu a twinao na niguo tugukorwo tugithie na mbere kuguo ni andu makoragwo makirigwo na ni exposure no matari marathomithio na nikio riu turakienda thima wiga ni tugugiuka hau uria turaruta wira na thirikari nigetha the movement yo ya platform ino ya Chamber andu aitu mahote gukura na mahote guthomithio wega na ni mahote kuingira kiama giki kia Chamber of Commerce tambo mathomithie tha ici mundu agire gwika atia nigetha aingire tondu riu twagutiga ndiu githomo kiu kianyu ikambiriria ri gwicia tuguthio na mbere tuguthie tukimenya tugitingirika ni kinene muno uria tungika undu wa mbere ndoiga atiriri mundu ambe amenye we ni biashara iri kwarutaga amenya ni iri kwarutaga athie Chamber yakwa ongorwo ni ya Nyandarua teyo na ngoyo wa Kiambu nawe uke Kiambu mundu athiaga ha okay tariu ithuĩ wabici itũ rĩ Gĩkũyũ current ya headquarter ya Kiambu county no twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo official Chamber thĩinĩ wa haria governor ari Kiambu headquarter na nĩ tũgũthiĩ very soon tũrĩ na challenge nyinyi hau mbere no ciothe to nĩ irathirire any time from now headquarter itũ nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa Kiambu twathiĩ rĩu mwaka wa wabici rĩ mundu oige ni arenda kwiyandikithia as Chamber of Commerce na ige oke na certificate yake iria arutaga wira nayo certificate ya kuregister biashara yake murimi wa waru ekuruta good reke guka hau ongorwo ndu registered company ni enyitete andu othe kuma SMEs kinya uria wa iguru kinya supermarket ongorwo we muhuri ni waru wendagia ri uke uge ni kurima urimaga na githe ndukiendagia kuria wendagia ugiuke uge weyandikithie ucoke ni ukuga kamiti iria ukuingira tondu Chamber ina kamiti na kamiti yo ni equivalent na ministry thiini wa thirikari ogoro ni agriculture ni uguka uge ni ngwenda kuingira thiini wa agriculture ministry ya agriculture nigetha maundu maria mothe tureka ma agriculture na thirikari ire ya county ri ikanyita no tukamenyithio na rĩrĩa tũrathiĩ gwĩ thirikari tukamera ithuĩ maũndũ maitũ marĩa tureka twa agriculture nĩ tũrarĩma waru mũingĩ mũno na tũtirahota kuona market na nĩ ũrabutha nayo thirikari harĩa rĩ nayo ĩna mĩtaratara ĩrĩa ĩreka nigetha waru kana muingi wa county yo ri imenye uria ngiteithika na uria indo ciao ingĩendio tondu ona thirikari nĩ Ministry of Trade na wira wayo ni kuona ati biashara ĩrĩa ĩrahũrwo thĩinĩ wa county yo ri ni yagacira na andu ni mathi na mbere tondu thirikari ndĩngĩhota kwandĩka andu othe koguo nĩ kũmahe arĩa mandĩkwo nĩ mandĩkwo yaya angĩ matigara mathie biashara-inĩ nayo biashara nĩ matigũgetherwo market na metherwo uria kuria megũthie na uria mekũruta nĩ nyenda gũthi kahora nyone kana nĩ tũranyitana nĩgetha mũiroreri akoragwo akĩnyita angĩkorwo hena mũndũ ũcongaga mĩcongo ena gatuka ambĩtie biashara oke na certificate karĩa enako kana marũa marĩa enamo ma wĩra mukamwandikithia nigetha angĩkorwo kwĩna mĩcemanio ya kana kwĩna mĩekeri mukamũhũragĩra thimũ nĩ ndanyita rĩu nyitĩte piũ rĩu we ngwĩciria nyitĩte piũ nyitĩte wega piũ rĩrĩa kwĩna mĩcemanio ya mĩcongo rĩ mũkamwĩtaga agoka gathoma kaũndũ kerũ na magacenjania namba na andũ angĩ kũndũ kũngĩ nĩguo guo tũrauga ũguo nĩguo niyo ĩtagwo networking ikinya rĩu rĩngĩ networking ikinya rĩu rĩngĩ rĩ nĩoka nĩ andĩkwo thenda tũtiakĩmwandĩkithia na nĩaingĩra kamĩtĩ-inĩ ĩyo agacoka o hau rĩ nĩ ekũheo kamĩtĩ ĩngĩ ĩrĩa angĩkorwo we no ũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio wa biashara ũcio wa waru na ngorwo ndĩna wĩra ũngĩ nani ndĩrenda gwĩka atĩa kũruta harĩa ũngĩ contribute wega rĩu waikara hau nĩguo mũndũ eragwo atĩrĩrĩ rĩu twĩna maũndũ maya tũrenda thirikari no twende gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa export twĩna waru nyingĩ mũno gũkũ ona twaciendia gũkũ thĩinĩ wa Nairobi kana market iria tuona rĩ no tuciendie mabũrũri mangĩ twina area itagwo ya Komesa na ta rĩu ũhoro wa Chamber of Commerce ni affiliated na internationally connected thĩ yothe ng'ima o kũrĩa ũngĩthiĩ ithuĩ no thimũ kũu tũkũhũra ũkoria atĩrĩrĩ twĩre waru ũyũ waku umĩte kũ Chamber tũgakũhe certificate ĩtagwo certificate of origin atĩ indo ici ciaku cioima thĩinĩ wa Nyandarua
itura rina na membership yaku neno nigetha waru ucio waku ungikorwo ni uguthuka kana ukorwo wina kaundu kana quality yo tija kana he undu ungienda ku improve ithuĩ megutuhurira ithuĩ thimu twi Chamber of Commerce ni twenda kuona mundu ucio kuria waru icio ciumire kana quality ino ni renda guthondekwo na kiwango giki kana ni tukwenda demand ni nene ithie na mbere koguo Chamber ni guconnect mabũrũri ma nanja na maundu macio mathie na mbere na no nyende gukwira ta riu uguo tau tunyitanite na ruhonge rwa thirikari ru rwendagia mabũrũri ma nanja rwetagwo Kenya Investment riria tondu thirikari yo ti ya kuruta wira ni ya create conducive environment igoka irera Chamber of Commerce haha twina kamweke bũrũri wa China bũrũri wa China ni urenda kuma Kenya andu aria mena micongo andu aria ithuĩ culture itu ni marenda kumemenya muno tondu he andu mathiete makona riria moka guku tourism makona uria ithuĩ mikarire itu ihana ni marenda kuona muno tondu population kuria ni nene nao matire na maundu macio ni marenda kumona muno na mariukaga guku atia riu magatwira atiriri tuhei andu maiganona mathie bũrũri wa China na uhoro wa agri business to nao ithuĩ guku ni turarima kahua tukarima macani nao ni mari mao kuri undu na jigua mundu ahutia macani ngaigua ta ahutia ngoro yakwa na kuri undu ingienda kumenya tondu we wanathie ni amadiraga na uhoro wa wendia wa macani nja wa bũrũri kana kahua tondu nja wa ungithie urore thoko-ini cia nanja macani maria maumaga guku kana kahua karia kaumaga guku kendagio mbeca nyingi muno no tuoka guku maguragira aguri arimi sefe niki githiaga na mbere hau thina uria ukaga muno ri he arimi aya aitu he undu matari mathomithio uria kwagiriire ugacoka he policies imwe cia thondekirwo itakoragwo ikivitha muhuri kana murimi wa macani kana wa kahua na gukigia na andu mokire haha gatagati broker nio mokire makimenya market kahua gaka ri ino ni ngurudi na yathie bũrũri-inĩ uria ri tukumendio tondu aya broker ni andu oge muno mathiaga makarora magathi mabũrũri mangĩ makona kahua gaka kahana atia macani mama mahana atia riu mathiria marathi market ya nanja makona bei ni njega muno mathia acoka maeka kindu gitagwo value addition na iria yagirirwo ni gukorwo ikirwo mundu uyu murimi eke kana thirikari imuteithiririe nigetha kaando value nigetha gathie kone bei njega riu riria uyu broker kare athiaga akongerera kanyamu kanini agakendia bei nyingi muno na nikio riu wonaga andu aitu makoragwo na thina muingi muno maramunya mahua magaka nyumba na maeka maundu maria mangi no mangiheo environment njega na mathomithio megukorwo no tonga muingi muno thini ndirenda riri muthenya umwe urietha nigetha ukio tutaririe ni amendagia kahua na ni maundu mariku twagirie gukorwo tugika tondu ni uru muno mundu wa kahua murimi wa kahua athiaga atarukiirwo na ni kuri andu mehaga gatagati mareguna na no nyendio tuthomithie mawatho na mitaratara iria eigitwo ya wendia na thuguri ya kahua nja wa bũrũri na andu aya mehaha broker no mbere ndayari twatigarie ndagika 3 ndirenda urikiririo horo ucio na maundu maria murenda gwikira kaunti ya Kiambu na kaunti iria ingi. Thank you very much. Ithuĩ maundu maria twi Chamber of Commerce ya Kiambu County maundu maria turenda gwikira ahuri aitu a biashara turenda undu wa mbere makorwo magiteithika na magena conducive environment njega nigetha indo iria ciothe marathondeka thiini wa Kiambu ni twamethera thoko guku county ino ya Kiambu bũrũri-inĩ uyu witu tondu no nikurageire SGR no tumoni uria mekuruta indo guku magatwara Mombatha na magacoka hwaini marite indo ciao to no aria tukwaria nao na twethe market makaharurukia rucini na hwaini magacoka undu wa keri ni turenda ongorwo ni ta youth kana andu aya marahura biashara thiini wa centers ta small trading centers turie thirikari uria ingioka rehabilitate trading center icio ciothe wa mbere mekire turami na mathie mahote gukorwo ni gwakwo nyumba njega undu tukuhota gwika biashara to biashara ciothe taru itingikikira Nairobi iguka ciikire tutauni-ini tou na nigetha twathondekwo wega ri andu macokanirire indo ici ciothe ibarabara-ini nuonaga handu ukona tu store ukona ni twa makunia ni twikire atia na thirikari ndingihota guka gukuhe services hau no riria ingicokaniriria andu a biashara center-ini handu hamwe ri ni kuhota kumahe service na kiriria mundu wa biashara ateithika ri ni kuhota kunya kuriha igoti to ni rona uria thirikari ireka matiriuragira kanju na tondu ithuĩ kwanja ithuĩ
to muhaka mũrũe na thirikari. Ũndũ wa mbere ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ handũ hamwe na thirikari tũrute kĩndũ hamwe. No kĩrĩa kĩagaga nĩ gũthomithio kana civic education nĩyo ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũnyitanĩte nĩgetha tũthomithio. Ona tarĩu mwana waku angĩkũrĩra akorwo hindi ciothe na guoya nawe gũtirĩ hindi agateithĩka na we nĩwe mũciari. We nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmuonia tũgũthiĩ atĩa haha na tũgũthiĩ atĩa haha. Koguo ithuĩ maũndũ macio mothe nĩ tũrenda mahote ũrĩa megũteithĩka. Tũcoke tũgĩe na database thĩinĩ wa Kiambu atĩ ongorwo twĩna mechanic tarĩu tuoye ta Gĩkũyũ ũguo na Thika town na kũrĩa kũngĩ nĩ tũgũka tũmenye mechanic arĩa me kũu nĩ aigana nĩgetha kana na carpenters kana andũ arĩa me saruni kana na inyuthi nĩgetha tũkona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu rĩ twĩna inyuthi 5,000 na saruni 10,000 andũ aya mangĩteithĩka atĩa. Rĩu tũgĩtua gũthiĩ gwĩ thirikari tũkũmera atĩrĩrĩ haha tũhana na tũhana tũhe ikĩna na tũthiĩ na mbere. Niĩ gũkũ no nginya ũmĩrĩirie mũndũ na nĩ ngatho mũno Bwana Ndung'u nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũhĩgĩrĩria. Na ndĩrenda ũmĩrĩrie mũbeũ njĩthĩ ũmĩrĩrie mũndũ ũtete mwĩhoko na kamera ĩno ũcoke ũmaugĩre ũhoro. Thank you. Njuge nĩ wega we mũthikĩrĩria wakwa we mũhũri mũndũ mwĩthĩ ngwĩre gaka kahinda ndũgakue ngoro matanya marĩa wĩ namo ma gũkorwo atĩ wĩna kĩoneki wĩnakĩo ndũgakue ngoro ũke twaranĩrie nawe na nĩgetha ũgaidwo ũrĩa ũngĩthiĩ ongorwo hena ũndũ wĩkaga ndũkagwĩtagwo gũkunĩkanĩria na irebe ũke uuge na nĩgetha tũhote gũteithania wothe tũngĩhota gwĩka na ndũkanemene na ndũgakue ngoro. Tarĩu he mũndũ ũrarĩ gũkũ kuma China arakĩte maũndũ akĩgũaga hakuhĩ maita 35 na ũmũthĩ ũyũ nĩ billionaire. Koguo kĩoneki gĩaku ndũkahote gũkĩhingĩra ũke waranĩrie na mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩgetha tũhote gũteithania. Na nĩ ngatho mũno nĩ gũka gũkũ kũhe kamweke ga gũkũ Kameme TV na ndakena mũno nĩ kũhe kamweke gaka na ngwĩciria no tũgwa tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa tũngĩka tũngĩhota kuonia andũ aitũ ũrĩa megũthiĩ na mbere na nĩgetha mahote magĩteithĩka na biacara. Gũtirĩ mũndũ ũrageithio na mũtumia waku? Okay, geithie mũtumia wakwa nĩwe Grace Wanjikũ na ciana ciakwa ndĩ ciana 2 ũmwe nĩ Joseph Ndung'u nĩwe mũkũrũ na mũirĩtu wakwa wĩtagwo Lucy Wambui nyendete mũno na aruti akwa a wĩra me kũrĩa thĩinĩ wa Gĩkũyũ othe nĩ ndamageithia. Thank you very much. Nĩ ngatho mũno Bwana Ndung'u. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kahũa na macani ihinda rĩtarĩ tũngĩona tabarĩra ĩngĩ nĩgetha tũhĩgĩrĩrie arĩmi. Ngũkinya na minister wakwa rĩu wa macani na andũ ameka mĩtĩ-inĩ ĩyo nĩgetha rĩu moke tũcokanĩrie na nĩgetha tũnĩo expert thĩinĩ wa Chamber of Commerce tũthiĩ na mbere. Ngai wa muoyo arokũrathima. Thank you very much. Mwĩroreri wa Kameme nĩ ngatho Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitanagĩra na ithuĩ wĩ wa bata na nĩ ngwendete mũno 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 nĩkĩo ndigagĩrĩra atĩ o mũthenya nĩ twakorwo na mũndũ ũrathiĩ na mbere na gũtwandandũra meciria gũthoma na gũkorwo ũkĩkĩra hinya geragia ũndũ nake Ngai akarathima wĩra wa moko maku. Haleluya. Ndũgathiĩ haraya twarĩrĩrie cia kĩhiko na nĩgetha mĩciĩ rũngare njĩtagwo Wangeci wa Kariuki.